kama sio wewe hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwinue nani mimi Kama sio wewe, nimwinue nani mimi? Kama sio wewe, hakuna mwingine wa kuinua ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. niheshimu nani mimi Kama sio wewe, nimheshimu nani mimi? Kama sio wewe, hakuna mwingine wa kuheshimu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. niheshimu nani mimi Kama sio wewe, niheshimu nani mimi? Kama sio wewe, hakuna mwingine wa kuheshimu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. amen Jesu ni mwega na hĩndĩ ciothe. Karibisha your neighbor umwire karibu kwa nyumba ya Bwana, uigue wi haria hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani agoshwo. Ithomo rĩa gũtũtongoria ũmũthĩ rĩroima kuma Thimo chapter number 4 verse 23. Thimo mũhari wa 4 verse number 23, na nĩtũgũthoma makĩria ma wĩgitĩri waku wothe wĩgitagĩre ngoro nĩgũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo. Mwathani agoshwo. Rĩu tũkũ invite gĩkundi gĩa praise team nĩmegũtũtongoria hau hangĩ matwĩre ũrĩa hegũthiĩ na mbere. Karibuni. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. amen Praise the Lord. amen Ambia Bwana yako ira neighbor yaku nĩ ihinda rĩega rĩa gũthathaiya Ngai. Amen. Twĩhaha nĩgetha tũthathaiye Mwathani. Bwana asifiwe. Tũhingũre ngoro citũ nĩgetha tũthathaiye Mwathani. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa buku rĩa kũguũrĩrio Revelation chapter 4 atĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo cinamagĩrĩra ikaruta thũmbĩ ciao mbere ya Mwathani, ikagwatanĩra na athuri 24 makainamĩrĩra makĩraga Mwathani nĩ wagĩrĩire. Bwana asifiwe. So tũtanaona tũtarĩ na rwĩmbo, ndĩrenda woe kanya gaka utumure kanua gaku wambararie mũgambo waku kwĩ Mwathani na wambie kũmũthathaiya nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. We nĩwe Ngai wa ma, gũtirĩ na ũngĩ wa kũhananio nawe. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ na ũngĩ wa kũigananio nawe, gũtirĩ na ũngĩ wa kũhananio nawe Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, nĩwe mũnene Ngai. We nĩwe wombire na nduombirwo Mwathani, ũkĩũmba indo ciothe iria irĩ kuo na ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũinamĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. No ũngĩkĩigananio nawe Mwathani, no ũngĩkĩgerekanio nawe Ngai. Hakuna aliye
wa wewe Bwana. Just worship the Lord this afternoon. Just open your heart and worship the Father. In the beauty of His holiness, just worship the Lord. We bow down just to worship your name, our God. Netogo godada ya muno netoda we gai wama. Otire no ke wako kere kanyo na we gai. Thank you, our God. We wama, gai we wama, gai
Just worship the Lord. Whenever you're whenever wakoigana ndio tire no getake. Igoro na dego tire no getake. Whenever waigana kahigia. Totire tuona gaitoyo. Ugagana kahigia ne todo de wama. Shera neno shiake ne shiama. Thank you, Jesus. Oh, yes. We honor you, our God and our King. Ni nani aliye kama wewe mfalme? Ni nani wa kulinganishwa na wewe Baba? Mbinguni na duniani hakuna kama wewe. Oh, in heaven and on earth there is none like you, Jesus. You are the true God. Wewe ni Mungu wa kweli. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We bless your name, Lord, as we honor you, our Father. Glorious is your name, our God. Netwagotea miarahoya muthenya wa umuthi. Netwagotea miarahoya muthenya wa umuthi. Thank you, Jesus.
Yes, Lord. Etwagotea Jehovah God. Etwakoina merera oebiki Jehovah. Oh yes, thank you, Lord. Etwaina merera ketaina geaku. Tukewatanera na dunia ya meroko erena. Shito twako inamerera twara gofia shito twako inamerera Lord Jesus twako inamerera twako inamerera todo we mothe twako inamerera todo we mothe twako inamerera we mothe. Holy is your name. Holy is your name, our God. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. Jesus, we honor you. Just worship the Lord in the beauty of His holiness. Bow before Him, for He is holy. Bow before Him, for He is holy. Koina merera. Koina merera. He alone is worthy of our worship. He alone is worthy of our worship. He alone is worthy of our worship. Just open your heart and let worship flow from you to Him. You are holy. Yes, you are holy. In the beauty of your holiness, we worship. In the beauty of your holiness, we worship you. Jesus.
ndakuinamerera we mutheru. Oh, just behold his holiness. Worship him as you behold his holiness. Ndakuinamerera we mutheru. Ndakuinamerera we mutheru. Ndakuinamerera ndakuinamerera yugagothera ne we mutheru. Ndakuinamerera ndakuinamerera gothera ne we mutheru. Ndakuinamerera ndakuinamerera netodo we mutheru. Ndakuinamerera we mutheru. Ndakuinamerera we mutheru. Twagutia kigongona githeru kia matu-ini tondu we wi Ngai twagutura wi Ngai we nduombirwo we watumbire na ugituiga uro wa riũa Ngai o tũgocithagia rĩtwa rĩaku. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra ona Jorodani ya kũigua yacokire na thutha nĩ tondũ nĩwe wombĩte nginya maĩ macio ũgiragĩrĩria matũkinyĩre. Twambararia rĩtwa rĩaku na twagũtĩa na twakũnenehia nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai. Ũrokumio na ũrogocwo kĩgongona gĩtheru, ũrwambararia Mwathani gũkũ thĩ na kũu igũrũ matu-inĩ. We ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe iria 4 ciĩ muoyo cigĩturũra ngũbia cikiugaga we mutheru, we mutheru, we mutheru Ngai wa mbũtũ, we mutheru kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, we mutheru twaturanĩra nao tũkiugaga we mutheru Ngai, we mutheru mũthenya wa ũmũthĩ, we mutheru Ngai. Ithuĩ tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũrongoreirie tiga wewe mutheru, no ũtheru ũcio nĩguo wĩriragĩria kuma kũrĩ ithuĩ. Nĩkĩo nĩ twagwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwĩre we mutheru, tũkwĩre we nĩwe hinya umaga kũrĩ we, tũkwĩre nĩ ũgũtũkenetie Ngai nĩ tondũ kũrĩa tumĩte, kũrĩa watũrutire rĩrĩa twahunyũkĩte tũkiuma kwa ngoma, ũgĩũka ũgĩtũtheria na ũgĩtũhumba riri, ũgĩcoka ũgĩtũtua ciana ciaku. Nĩ watũkenia Mwathani ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũhũrĩre Ngai rũhĩ rũnene tuge Ngai nĩ ũtũkenetie, nĩ ũtũkenetie Mwathani, nĩ ũtũkenetie Ngai. Twanyiha mũno twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ tũtiĩkĩte kũringana na ũrĩa ũngĩenda, nĩ tumĩte wega-inĩ waku ona no tũiguĩte na nĩ twarĩtie ona magũrũ maitũ no matũtwarĩte itindo itanagũkenia, moko maitũ no mahutĩtie na Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda tũrekere mehia na mahĩtia, sins of omission and sins of commission. Tuoka tu mbere yaku Mwathani tũhinyereketie mũno, and especially ihinda rĩrĩ rĩa Lent season Mwathani thikũ 40 ũgĩthiĩ kũhoya no kiuma kuo gĩtũngana na ngoma gĩũka gũkũ challenge. Na rĩu Mwathani ona ithuĩ twĩ in that weave, oh God, tũkĩrirĩria Jehova Ngai tũkĩhoya na twĩhinge kũrĩa na kũnyua. Mwathani reke ũndũ ũyũ ũingĩre thĩinĩ o wa mũndũ o wothe, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai tũririkane nĩgetha tũiguĩre tha Ngai ũguo ũrathanire atĩrĩrĩ
atene tũkũgĩa na ihinda rĩa kwenyerekia tawe. Nĩ tondũ we desire to be Christ-like. Hata wakati huu Bwana tunakuomba ukaweza kutusamehe nĩguo Mwathani, nĩ tondũ ona nĩ twagĩte nginya kwendana, ona gwĩcirania nĩ twagĩte. Jehova Ngai mwega na Ngai mũthingu, we are saying we are saved, tũrĩ ahonoku, no warora ciĩko citũ itirathiĩ kũringana na ũrĩa ũngĩrirĩria, na ũrĩa ũngĩenda, na ũrĩa ũtwĩraga rĩrĩa tuokire gwaku-rĩ. Watuonirie mĩhaka ya gwaku na ũkĩtuonia mawatho marĩa matũraga nyũmba-inĩ yaku. Nĩ tumaga tũkarũga na nja na tũgacoka tũgacoka. Ngai twacoka gwaku twahera no ũtũiguagĩre tha, tũgĩtũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũtũcokie nyũmba-inĩ yaku rĩngĩ, na nĩgetha kĩgongona gĩtheru twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na nĩgetha rĩrĩa tũkũhoya Ngai Ithe witũ ũgatũigua. Ũraugire twagaga gũtũcokeria mahoya nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya. Na rĩu ũmũthĩ tuoka kũrutwo maũndũ macio mothe marĩa magiragia twĩtĩkĩrĩke mbere yaku. Mwathani Ngai Ithe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũhoera arĩa arwaru Ngai, ũtuĩka wa kũmaririkania, ũtuĩka wa kũmaririkana Mwathani, tambũrũkia guoko gwaku kwa ũhonio na nĩgetha ũmahonie Mwathani. Kũrĩ na atumia mokire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ngoro ciao cinamĩte Mwathani, andĩko maku ũratũria tũrathĩnĩka nĩkĩ ũngĩkorwo nĩ tũkwĩhokete. Mahe therema wadu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha makiuma gũkũ mathiĩ makĩinaga atĩ nĩ makuona ta mũtumia ũrĩa warĩ karia-inĩ, athire nĩ akĩinaga akiugaga nĩonete mũhonokia, nĩamwĩrĩra maũndũ marĩa mothe atũraga ekaga. Ũguo nĩguo ngoro citũ ingĩrirĩria tukiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Wacha roho zetu zikaenda zikiimbaga sifa zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ ũtũhete wa Presbyterian. Nĩ wega nĩ ũndũ wa leadership yaku Mwathani. Twĩna mũtungatĩri ũromũrathima na famĩlĩ yake, twĩna elders Jehova ũramarathima Mwathani na famĩlĩ ciao. We have church groups, oh dear Lord, ona cio ciririkane kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Mwathani nĩ tũrĩ na yuthi Jehova Ngai ĩrĩa thiũrũrũkĩirio nĩ mogwati maingĩ. Jehova Ngai mwega na Ngai mũthingu, ũroharũrũka na ũnene waku wa kuma matu-inĩ nĩgetha ũhote kũmarũgamia rĩngĩ Mwathani, nĩgetha ũmonererie njĩra ya gwaku. Nĩ tũĩ yuthi aya yothe Mwathani no marehirwo nyũmba-inĩ ya Ngai, na gũgakinya kĩwĩvu na gĩ-season gĩa kũmataha na kũmonereria maũndũ marĩa me nja ya gwaku Ngai. Nĩ twamahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakũhoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ũroririkana ũmwe wao Mwathani mena mabataro matiganĩte Ngai, ũromaririkana mũthamaki mwega na Ngai mũthingu, ũromaririkania njĩra cia gwaku Ngai. Mateithie Mwathani, kĩrĩa mangĩbatara mahe Mwathani, kĩrĩa kĩngĩtũma maume wega-inĩ waku maririkane Ngai, no mahe Jehova Mwathani Ngai Ithe witũ. Twetia roho waku mũtheru thĩinĩ wao Ngai. Nĩ Jehova Ngai mwega na Ngai mũthingu, twĩ haha Jehova Ngai, ona ithuĩ tũkĩenda kũhũnio nĩwe Mwathani, na nĩ ũtũmĩte ndungata yaku ĩũkĩte na kiugo kĩrĩa ũmũnengerete Ngai. Harĩria ngoro citũ Mwathani, harĩria ngoro citũ we mwei wa gĩthima, na nĩgetha ngoro citũ cikare igwetereire kĩrĩa arehete kĩone ũikaro thĩinĩ wa ngoro citũ. Muthamaki mwega ũrotuĩka wa kũmuonekera. We speak a double anointing upon him, oh dear Lord. Tita anointing ĩrĩa uma nayo rũcinĩ, no twetie ĩngĩ kumanaga na gwaku matu-inĩ. He is a humble vessel. Mwathani mũhũthĩre ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũgĩtia roho waku mũtheru. Come and take preeminence in this praise in the mighty name of Jesus. Twakwenda Ngai na twagũtĩĩa, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai. Ũrogocwo na ũrokumio, ũrotũgĩrio na ũronenehio, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Na twakũhoya ũguo Baba, na twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twakũhoya na wiki ĩno ĩroka. We are still in the season
of fasting in prayer, oh God. Nĩ twakũhoya ũtũhotithie Mwathani, rĩmwe nĩ tũraigua nĩ tũkũremererwo, rĩmwe ona nĩ kũriganĩrwo. Jehova Ngai, nĩ twakũhoya o ũguo tweranire kuma kĩambĩrĩria from the launching. Jehova Ngai tũteithie, nĩ tondũ nĩ tweranĩire rĩ, ndũgĩtũteithie tũhingie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ. Twakũhoya na twagũcokeria ngatho, twagũtĩa na twakũnenehia, nĩ tondũ we wiki niwe wagĩrĩire, na twahoya ũguo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtuonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen, amen. Rugamai mutigaikare thĩ, Mwathani agocwo. Rugamai, umuthi tureka maundu the other way round. Nĩtũkũingĩra kahinda ga kũgoca Ngai, sifa, praises as we welcome ambao wanaingia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Fafanyuke naga. Ndiryo kugocwo nĩ andũ aku. Fafanyuke naga hĩndĩ kugocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. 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 Twagwĩta tũrĩ thĩ nawe ũrĩ igũrũ, we nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ, na nĩ ũtũiguaga. Twagwĩta tũrĩ thĩ nawe wĩ matu-inĩ, we nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ, na nĩ ũtũiguaga. Njanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Njanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Fafanyuke naga rĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Fafanyuke naga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Twagwĩta tũrĩ thĩ nawe ũrĩ igũrũ, we nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ, na nĩ ũtũiguaga. Njanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Njanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Njanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twagwĩta tũrĩ thĩ nawe wĩ matu-inĩ, we nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ, na nĩ ũtũiguaga. Njanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. shangwe na vigelegele kwa Yesu. Chezea Bwana, kanitha matigĩte maũndũ manene matigĩte mothe marũgĩre Jesũ. Kanitha matigĩte maũndũ manene matigĩte mothe marũgĩre Jesũ. Kanitha matigĩte maũndũ manene matigĩte mothe marũgĩre Jesũ. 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 mauge nĩ mũnene. Mauge nĩ mũnene. Mauge nĩ mũnene.
Magene monene. Magene motugi. Magene motugi. Magene motugi. Magene motugi. Oh, magene monene. Magene monene. Magene monene. Magene monene. Jehova mwathani kumoke bereria. Dore watiganeria Ndungata ciaku. Oh, Magitagĩra no tani moige. Kumona Gũcira gũcokere. Jehova mwathani kumoke bereria. Dore watiganĩria ndungata ciaku. Oh, magitagĩra no tani moige. Kumona gũcira gũcokere. Kumona gũcira gũcokerera. Hĩndĩ ndungata ciaku ciaumagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgocira gũcokerera. Kumona ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ndungata ciaku ciaumagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgocira gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita. Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Kumona ũgocira gũcokerera. Kumona ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgocira gũcokerera. Ũcerire Ngai mbara ya neneha. Riũa nĩrĩrũgame hau rĩrĩ. Nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciaku. Kumona ũgocira gũcokerera. Kumona ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgocira gũcokerera. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario Jesu. Wambarario wĩ wa magegania. Ngai wambarario. Wambarario wĩ wa magegania. Otogerio Jesu. Otogerio wĩ wa magegania. Hallelujah. Otogerio. Hallelujah. Otogerio wĩ wa magegania. Horogerwa Jesu. Otogerio wĩ wa magegania. Hallelujah. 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 Otogerio wĩ wa magegania. Horogerwa Jesu. Otogerio wĩ wa magegania. Wambarario Jesu. Hallelujah. Wambarario Jesu. Otogerio Jesu. Hallelujah. Nenda kugusha mundani todo niwe munyubini. Nateithia ngoro yakwa ĩnĩrĩtereire. Rĩrĩa mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ. Nenda kũgũca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nenda kugusha mwathani Wĩ mũnyũmbi. Nateithagia ngoro yakwa ĩnĩrĩtereire. Rĩrĩa mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ. Nenda kũgũca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nenda kugusha. Nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nenda kugusha. Nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nenda kugusha. Nĩ tondũ ũrĩ Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ, tũtikwamba gũikara thĩ. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa session njega atũhe. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwathĩka, no mũikare thĩ rĩu.
Ihinda rĩrĩ tũkũhe nĩ ihinda rĩa presentations na tũkũhe kwaya tucokererwo nĩ praise team. Asante kwaya, Mungu awabariki. Ni time ya praise team. Weno we wiki wagereire, weno we wiki ngwaina merera.
wiki munene waita ndakobararia na ndakugosha tuge weno we wiki wagereire weno we wiki goina merera weno we wiki munene waita ndakobararia na ndakugosha. Simama,
tũcokeria Ngai ngatho nĩ ihinda rĩu atũhe rĩa nyĩmbo. Thaa ici nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Charity. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tũrakenera Ngai nĩ gũtũhe ihinda rĩa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩgetha tũhoe hamwe na tũmũgathe. Mahinda maya nĩ mahinda ma kũhoya hamwe na ciana. Ciana iria nini mũno nginya iria irĩ grade 6. Anini amashukaini. Karibuni watoto, ni wakati wa kuombea watoto. Hii lugha inakuwa Greek kwenu. Ni wakati wa kuomba pamoja na watoto. Karibuni. Nani ako na wimbo atatuimbia kama watoto wanakuja? Praise God. Praise God again. My name is Richie Brown and I have a song. Read your Bible, pray every day. Pray every day. Pray every day. Read your Bible, pray every day. If you want to grow. Amen. Tumpigia makofi. Thank you, thank you. That is a lot of courage to come in front and sing. Nĩ wega aciari nĩ ũndũ wa kũharĩria ciana ici tũke kĩroko na nĩgetha tũrathimwo hamwe na ciana citũ. Na Ngai wa muoyo aromwĩka wega. May you grow to be loved by God and the community at the same time. Nĩ hinda rĩa kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie kanitha kaindĩreke tũrũgame. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithe arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuthiĩ na mbere na gwĩtĩkia ũguo twaumbũra kĩroko gĩkĩ. Ciana, tupige magoti ndio tuombe pamoja. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwega, tũgĩkũgatha na tũgĩkwambararia nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ ũtũhete, kĩheo kĩnene mũno kiumanĩte na kũrĩ we gĩa ciana. Nĩkĩo nĩ tũrambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai. Ciana ici rũcinĩ rwega tũrenda kũmaneana kũrĩ we Ngai, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmeka wega Mwathani mwega. Tũkahoya Mwathani makore meithĩ-inĩ waku, makore mendetwo nĩ we Mwathani, ona mendetwo nĩ andũ arĩa angĩ Ngai. Thiĩ na mbere na kũmaruta kiugo gĩaku Ngai, na nĩgetha makore Mwathani makũĩ na magwĩtigĩrĩte Ngai. Tũracokia ngatho Mwathani na tũgakũgatha nĩ ũndũ wa aciari arĩa Mwathani marokire gũkĩria ciana ici Ngai, na mamaharĩrĩria Mwathani na nĩgetha moke monererio njĩra ya gũikara Mwathani mwega. Thiĩ na mbere na kũrathima aciari Ngai, ũmaheage ũũgĩ Ngai, ona kamaheaga kĩrĩa gĩothe marabatara thĩinĩ wa kũrera ciana ici Ngai. Mwathani mwega, tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kiumia kĩu ũmamenyereire, arĩa mathiaga cukuru Mwathani, arĩa matigagwo mĩciĩ-inĩ Ngai, we nĩ ũmekĩte wega Mwathani wiki o yothe, na ũkamamenyerera na wega waku Mwathani mwega. Thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega ciana ici Ngai, marigicĩrie na thakame yaku ya gatũrũme, na nĩgetha mĩrimũ ĩrĩa ĩkoraga ciana Mwathani, aya nĩ twa proclaim gũtirĩ mĩrimũ ĩkũmahutia tondũ nĩ ũmagitĩrĩte na hinya waku Ngai. Tũramatega moko-inĩ maku tũkĩmenyaga nĩ ũkũmeka wega Mwathani mũno makĩria. Tũgacokia ngatho nĩ arutani arĩa Mwathani merutanagĩria o kiumia Mwathani nĩgetha marĩrie ciana ici kiugo gĩaku Ngai.
thiĩ na mbere na kũmaihũrĩrĩria Mwathani, ona kũmaheaga language ĩrĩa Mwathani ciana ici cingĩhota ku-understand Ngai, mekage wega na ũkamamenyerera Ngai. Rĩu makiuma gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha marutwo kiugo gĩaku Ngai, thiĩ mbere na kũmaruta ũrĩa ũkwenda maikare Ngai witũ, marĩrie kũringana na ũrĩa mekũigua Ngai, marĩrie na mũgambo waku Ngai. Tũramatega moko-inĩ maku tũkĩmenyaga we Ngai, nayo wiki ĩyo ĩ mbere Mwathani tũkĩmenyaga nĩ wiki ĩrĩa amwe ao magwĩka igeranio Ngai me cukuru, twarana nao na ũmeke wega, irathimo ciaku twarana nao makiumagara na magĩcoka Ngai, na arĩa matigagwo mĩciĩ-inĩ Mwathani, arĩa matigagwo na arĩa mamamenyagĩrĩra mũthenya Ngai, onao meke wega no mahithe ithagu-inĩ rĩaku. Tũhoya ũguo twĩtĩkĩtie Mwathani nĩ watũigua, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ũcio mũhonokia witũ. Amen, amen. Tusimame ndio tuende kwa klasi zetu, na Mungu awabariki na mkuwe na wiki njema. Ni wakati wa kuombea wale wako grade 7 na grade 9. Grade 7, grade 9, the teens. Karibuni, tuwapigie makofi wakikuja. Let us encourage them. Naona wanasimama. Nawaona wanasimama, karibuni sana. Na Mungu awabariki kwa kuamua by his grace kukuja kikao hiki. Na nikujua kwamba wakati huu ndio wakati ile inaitwa ya kujitafuta, ya kujielewa. Na Mungu Mwenyezi Mungu atawasaidia kujielewa na kujijua zaidi. Jua nyinyi mumeamua mtakaa na yeye. Mungu awabariki sana na watendee mema. Na sisi tupiga magoti ndio tuombe pamoja. Our Father and our God, nituoka orege gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani iria irĩ in their teen years, oh Father. Tukamenya mahinda maya Mwathani, aya ciana Mwathani nĩ marenda ũrutani mũnene na kwarĩrio kuma kũrĩ we Ngai. Aya itũ Mwathani nĩ tũramenya nĩ ũtwĩrĩire atĩ ciana citũ we nĩwe ũrĩ cithomithagia. Rĩu aya Mwathani tũrenda kũmakomĩti kũrĩ we Ngai, atĩ nĩ ũkũmaruta na nĩ ũkũmarĩria Ngai, nĩ ũkũmonereria njĩra ciaku Ngai, na nĩ megũkũra magwĩtigĩrĩte na makũmenyete, na kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ Ngai. Ithuĩ tũramaneana kũrĩ we Ngai, tũkamatega moko-inĩ maku, nĩ tondũ hau nĩho hetha nyingĩ, na hau nĩho harĩ ũhoti Ngai. Tũkamahoera Mwathani atĩ we nĩwe ũtwĩrĩte aya ndũhete hinya wa kũhotwo Mwathani, no ũmahete hinya wa ũhotani. Marĩa mothe marĩgeragĩra Ngai witũ, tũka-declare kĩroko kĩa ũmũthĩ atĩ ciana ici citũ nĩ hotani. Mwathani rĩrĩa me mathukuru-inĩ rĩrĩa marathoma Ngai, thiĩ na mbere na kũmeka wega Mwathani wa muoyo, ona kũmahe ũũgĩ Mwathani ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Nacio talent na skills iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wao Ngai, mateithie gũcihũthĩra mahinda me mothe, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩgocwo. Tũramatega moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩmenyaga we Ngai. Na aciari arĩa mamareraga o mũthenya arĩa makoragwo nao, ona arutani arĩa makoragwo nao mathukuru Mwathani arĩa mamaragĩrio hinda kwa ihinda, Ngai witũ mahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai. Rĩrĩa mekũmarĩria makamaheaga ciugo cia kũmahe hinya, ona kũmatongoria Ngai witũ. Tũramatega harĩ we Mwathani atĩ nĩ ũkũmahitha ithagu-inĩ rĩaku, na aya itũ Mwathani matikuona ũru ona ũrĩkũ, makuona wega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Meke wega mahinda-inĩ mothe no marathime. Mwathani kiumia kĩrambĩrĩria Ngai rĩrĩa megũthiĩ thukuru, twaranaga nao Mwathani na ũkamagitagĩra na hinya waku. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mũrathimo na Ngai amwĩke wega. Wanarika, wana youth, twĩkuo. Rekei tũhũrĩre wanarika rũhĩ, ona omekaga kwa ũingĩ kanitha. Aya nĩ itua matuaga amwe ao me ma college around. Koguo nĩ grace ya Ngai makageria o kĩroko na magatua matua magũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Mungu awabariki
na watendee mema. Na ndiye mumenyete the 2 Timothy first verse chapter verse 7. That the Spirit of God give us the power of love and sound mind. Kila wakati tukuwa na sound mind and self control in ourselves na Ngai witũ nĩ agũtwĩka wega. May God bless you. May God bless you. And that is the first. For God gave us a spirit not of fear, but of power and love and self-control. May the Lord lead you in his confidence at all times. Ngai witũ arogĩtuĩka wa kũmũtongoria. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia baba mwega nĩ ũndũ wa andũ aya anyinyi Ngai witũ, these young men and women. Aya Mwathani nĩ gũcagũra ũcagũrĩte, ũkamacagũra na wega waku na ũtugi waku Ngai, na ũkamonereria nĩ wega Mwathani magatĩĩa mũthenya ũyũ wa Thabatũ magokaga na nĩgetha makũgocage Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ ũndũ wao Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ hau ũmakinyithĩtie, aingĩ ao Mwathani me colleges, aingĩ ao Mwathani angĩ ao nĩ marĩkĩtie cukuru. Ngai witũ nĩ tũrakũhoya atĩ mabatara mao mothe ũramahingĩria kũringana na wendo waku wa matu-inĩ. Ngai witũ we mũmbi wa thĩ wokire gũkũ thĩ Mwathani Jesu Kristo ũrĩ a great counselor. Mwathani maragĩrie hĩndĩ ĩrĩa marenda kũ make decision, Ngai witũ kamateithagia na nĩgetha matua marĩa mothe marĩtuaga magatuaga kũringana na wendo waku Ngai. Tukamenya Mwathani ona nĩ ũmarathimĩte na talent na gifts itiganĩte. Ngai witũ mateithĩrĩrie gũcihũthĩra na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkagocwo na rĩkambarario. Tũramatega moko-inĩ maku Ngai atĩ nĩ ũrĩmĩkaga wega na harĩa hothe marĩthiaga Mwathani nĩ ũrĩmahingũragĩra njĩra na nĩ ũrĩmonekagĩra Ngai. Kĩmekage wega mahinda me mothe. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Have a blessed week. Ani agocwo. Tũhũrĩre Elder Charity makobi tũkĩ-invite secretary. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo John Mwaũra Gĩcũhĩ. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ngeneire Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na gũikara menyereire na nginya ona kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 22 mweri wa ĩtatũ na handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ hamwe na mũtungatĩri witũ Reverend Daniel Kamau ũrĩa ũtarĩ na ithuĩ ũmũthĩ, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, arĩa mwĩ gũkũ na nginya arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mĩtambo. Tukauga karibu sana. Nĩngwenda kũũria kana no tũkorwo na mũgeni. Nĩ hĩndĩ watũgenera rĩa mbere, ndũrĩ woka gũkũ rĩngĩ sanctuary ĩno ya Thika Town PCA Thika Town Church. Nĩ ngwĩhoya ũrũgame nĩguo tũkuone. Mũgeni. Mũgeni. Ũmũthĩ tũtirĩ na mũgeni. Tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa wega wake. Service cierĩ ũmũthĩ ciratongorio nĩ gĩkundi gitũ gĩa Praise and Worship. Tũkamacokeria ngatho na tũgathiĩ na mbere kũmahoera Ngai amekĩre hinya na athiĩ na mbere akĩmarathimaga. Nĩ maruta wĩra mwega. Nayo
deacons aria me duty service ino ya Gikuyu ni Mugumo-ini Central, town district nio mauma kuo English service. Kiumia kiria kiroka service cieri cigatongorio ni TE, Theological Education by Extension, na o magitongoragia niguo gakora na graduation ya andu aria marikitie githomo gia TE, na graduation igakorwo githomo giki gia keri. Hari matangatho maria urona haria ikadi kau ni kaugite igakorwo i githomo kia mbere kia English service, no igakorwo i githomo gia keri. Munyite hau tondu mukaribicitwo inyuothe tugagiuka niguo tukungwire aria mahotete kurikia ti undu muhuthu, na ni njui uguo. Deacons aria makorwo on duty, first service ni Mugumo-ini East, nayo second service ni Ebenezer District. PCMF ni maraturirikania o ringi arume tukiuma tukagera haria desk-ini yao tukamageithia niguo tukaheo ndeto iria ciikuo o tukiroraga record citu. Na gikundi kia evangelism ni maraturirikania uhoro wa fellowship iria ikoragwo kuo o Monday kwanjiriria thaa 11:30 nginya thinacara na nuthu, na inyuothe ni mukaribicitwo. Ningi magathi na mbere gututumira ngeithi cia rent magituririkanagia ati 40 days cia mahoya na kwihinga no irathie na mbere, na tukauga schedule ya uhoro ucio ni circulated kuhitukira district elders, koguo mundu wothe no uria utomionete no arore niguo amenye haria agirwo kurugama kanya-ini. Tukahoya hinya wa Ngai na wega wake uthie na mbere na gututongoria tugithie na mbere na kipindi giki kia rent. Health team no maraturirikania ringi mena rumu yao, nayo rumu iyo i first service na guku thutha opposite wabici ya administrator, na o mundu wothe ni akaribicitwo ugathie ukamageithia, na ungikorwo wina handu urenda uraigua hatarathie wega magakurora nginya ugikiroragwo uhoro wa cukari, uhoro wa pressure na maundu macio maingi. Woman Guild ni maraturirikania umuthi mena AGM, annual general meeting, thutha wa githomo giki gia keri, nayo igukorwo guku church hall. Mucemanio uyu ni wa Woman Guild othe hamwe na followers, na magacoka magaturirikania the monthly fellowship ni gakorwo Saturday tariki 29 oyu wa itatu kuria kanitha-ini witu wa Kianjau PCA Church kwanjiriria thaa 3 rucini, na atumia othe ni makaribicitwo. Gicoke ndimuririkania ati cukuru witu wa PCA Thika Town School uria ukuona no urathi na mbere, ni marathi na mbere na kuoya kwanjiriria pre group nginya grade 2. Cukuru uyu ukahingwo tariki 3 mweri wena niguo mathie holiday ya mweri wena, no wabici ndikahingwo, koguo mundu ungienda kuona mwalimu ni akaribicitwo muno. Koguo muthie na mbere na gututumira arata anyu
na nginya family members. Wabici-inĩ gakorwo ihingũre. Etemesi hena ka film egũtuonia. Film ĩyo rĩ nĩ ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ nĩ ĩrĩa ciana cia cukuru makoretwo magĩcindana na tukiuga kana ge kanini mũndũ akenagĩra tũ milestone tuothe nginya aruta kagego ka mbere ũkanjia kũhũra makobi. Rĩu nĩ makĩhotanĩte. Firimu ĩyo nĩ mahotithĩtie gũthiĩ nginya regional na mathiĩ regional makire namba 2. Mahũrĩrei makobi. Marĩ namba 2 na marĩ namba 2 na point 78 nao arĩa marĩ namba 1 marĩ na point 79. Ũguo nĩ kuga nĩ marathiĩ national. Nĩ tũrĩrwo hĩndĩ ya marĩkorwo magĩthiĩ kũrĩa Naikuru Afraha Stadium. Tũthiĩ na mbere na kũhoera cukuru ũcio witũ ũrĩ o mũnini tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩkũragwo wega ũrĩa tũkũhotithio nĩ Mwathani. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria. Mwathani amũrathime. Bwana Mwathani akũrathime secretary. Thaa ici nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ. Athomi nĩ megũtwĩra arĩa marathoma. Mwathani aroheo goci. Bwana asifiwe. Amarĩtwa ngetwo Mbũgua. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩraima thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 4 kamũhari ka 27 na ka 23 nginya 27 na tũgũthoma. Makĩria ma wĩgitĩri waku wothe wĩgitagĩre ngoro ithengerie kanua ka ndeto hotomu. Mĩromo mĩhotomu rĩ mĩeherie haraya nawe. Maitho maku ta nĩ marorage ona mbere. Imone ciaku nĩcierekagire na mbere yaku wega. Araganagia wega thĩirũ wa magũrũ maku. Njĩra ciaku ciothe ikoragwo ikĩndĩirwo. Menya ũkehũka na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Kinyũkagia kũgũrũ kũmwe ũũru-inĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa nĩ Peter Ndũng'ũ. Tũkũthoma Efeso 4 kwambia 29 nginya 31. Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai. Na rĩrĩ, mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru, o we ũrĩa mwĩkĩrirwo rũũri nĩwe o nginya mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo ũgakinya. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũũranĩria ũũru ngoro, ona mang'ũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana, na ningĩ mweherie mũku wothe.
Nitumahurire irohi rwega. It's a big trial. Mwathani amurathime. Rwimbo rwa gwita muhunjia tukuina rwimbo number 243 Jesu ngwiheana. Praise him. Hare Jesu ngwiheana indo ciakwa ndĩmũhe ngũmwĩhoka na ndĩmwende ndĩ muoyo ngwiheana biũ ngwiheana biũ harĩ Jesũ mũhonokia ngwiheana biũ harĩ Jesũ ngwiheana ndĩmũinamĩrĩre gũtiga ikeno cia thĩ njoya Jesũ njoya rĩ ngwiheana biũ ngwiheana biũ harĩ Jesũ mũhonokia ngwiheana biũ harĩ Jesũ ngwiheana tũma nduĩke wa kuma njiguithia Roho Mũtheru menya ndĩ waku mbũna ngwiheana biũ ngwiheana biũ harĩ Jesũ mũhonokia ngwiheana biũ harĩ Jesũ ngwiheana Jesũ ngwĩrutĩra we njiyũria wendo na hinya njiyũria kĩrathimo ngwiheana biũ ngwiheana biũ harĩ Jesũ mũhonokia ngwiheana biũ harĩ Jesũ ngwiheana ũthigu ũnjiyũrie gĩkeno kĩa ũhonokio goca irĩtwa rĩake ngwiheana biũ ngwiheana biũ harĩ Jesũ mũhonokia ngwiheana Jesu arogocwo andũ a Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe kũrĩa thutha. Nake Jesu Kristo mũthenya ũmwe agĩcera thĩinĩ wa nyũmba yake na agĩkorereria etĩkia mamwĩtĩkĩtie na manaro. Nake Jesu aihũirwo nĩ wega mũingĩ akĩmera ciugo ici irio naniĩ ngũmwĩra andũ a Thika PCEA. Jesu akĩmera ikaragiai ngoro cianyu cirũgamĩte na mũtikanacikarie thĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ngacoka. Nake Shaitani akĩrora andũ a Ngai akĩona nĩ manogete nĩ gũikaria ngoro ciao cirũgamĩte harĩ Mwathani. Na niĩ ndoka ndamwĩra tũrĩa Shaitani amwĩria ikarai thĩ nginya Jesu agacoka. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Acio maikara thĩ ndahoya mũrũgame ndinauga tũikare thĩ. Nĩ Shaitani weirire andũ a Ngai
ate muikare thĩ nĩ mũnogete mumwetere muikarĩte thĩ. Praise be to God. No Jesu erire andũ ake atĩrĩrĩ, tũriai ngoro cianyu irũgamĩte na mũtikanaciikarie thĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ngacoka. Ĩra mũrigania waku, mũrigania wakwa, ngoro yaku ĩhana atĩa? No ũmĩrũgamĩtie nginya Jesu agacoka. Nĩ kwenda gũthakĩrwo strings nĩ tondũ wa Mwathani tũgĩthiĩ kũhoya. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twagũcokeria ngatho. Nĩ twakwambararia we gĩtũũro kĩa hinya, we mũthiringo mũrũmu harĩa andũ atheru moragĩra. Nĩ tũkwenda gũtega ngoro citũ na meciria maitũ o kũrĩ we Mwathani. Twanaigua mĩario mĩingĩ na ciugo nyingĩ ikĩheanwo Mwathani, no nĩ tũkenaga rĩrĩa tũkũigua ũtaũku wa kiugo gĩaku. Nĩ tũkenaga rĩrĩa twaigua ũũgĩrĩru wa maandĩko maku. Na rĩu nĩ twatũngia ndundu citũ Mwathani thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gĩa Thĩka PCEA. Tũkĩenda igua tu meciria maku na ma Roho waku Mũtheru. Ndanyita mĩgwate roho wothe wa Shaitani, ndanyita mĩgwate roho wothe wa confusion, ndanyita mĩgwate roho wothe wa gũtukanĩrwo, ndanyita mĩgwate roho wothe wa kĩhũthanio, ndanyita mũgwate roho wothe wa kwaga gũtaũkwo, na ndetia Roho waku Mũtheru Mwathani aikarie ngoro cia etĩkia aya mũthamaki mwega. Na ũrĩa maingĩra mũrango ũyũ mahiana, kwahoteka ngoro ciao ciĩna kwahoteka ngoro ciao ciĩna ruo, kwahoteka ngoro ciao nĩ cinamĩtio, kwahoteka ngoro ciao nĩ ihũtĩte. No ndahoya makiuma na ũrĩa Mwathani maume matũnganĩte na wega na ũtugi waku Ngai, na nĩgetha maragie makiugaga nĩma nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Aria na meciria maitũ twagũthaitha, tũririkanie kũgitĩra na kũrangĩra ngoro citũ nginya rĩrĩa ũgacoka. Twahoya rĩrĩ hiwa rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, rĩu no tũikare thĩ. Amen. Na tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. He ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku. He ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku. Nĩ tũine tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku. He ngoro ta yaku. Bwana Yesu apewe sifa. Njĩtagwo Wachira wa Maina, ngahonoka na ngera Kristo wa Ngai nĩ gũtũũria ngoro yakwa thĩinĩ wa ũnini ũyũ. Ndĩ mũhonoku, akandoranĩria na akahotanĩra na akahe kĩrathimo kĩa mũciĩ. Ndĩna mũtumia ũmwe wa mũhĩrĩga wa Sara. Nĩ ngwenda mũtumia wakwa ageithanie, tũrũgama wĩre andũ mageithie ũguo. Amen. No mũkorwo mũrĩ athaka mũno, no mũtithakarĩte gũkĩra ũcio wakwa. Hallelujah. Ũcio nĩwe Ngai aheire emũndeithia. No ngwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ wa kũnyonia njĩra ndĩ o mũnini, atĩ njĩra ya mũndũ nĩ mamu haha, njĩra ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo kĩ gũtuka. Praise be the name of the living God. Nyumĩte mũciĩ wa Karatina, kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngarererwo kanitha o ta ciana iria ingĩ wa Kangoco PCEA, kĩa Mwangi Parish na Kĩrĩmara Presbytery. Na no kuo Ngai atũtongoretie na agatũrĩithĩria kuo. No Ngai akĩona ndaikara gwitũ nĩ ngũthĩnĩra kuo mũno, agĩkĩhe wĩra gũkũ Nairobi. Rutaga wĩra, boss wakwa nĩ mũtongoria wa bũrũri na department ya GSU REC, no wega kuga ũguo, nĩgetha ndeithie mwanake mũnini na mũirĩtu mũnini atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhonokagia ona andũ anini. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathi mũkĩonaga andũ na kũu nja, thigari cia GSU REC aramathiana mũtongoria mekĩrĩte thuti, ona mũndũ wakĩhiũ kauga no nĩ njũĩ kwĩna kamwe ga PCEA Ngai etigĩirie getagwo Wachira. My living God. Na nĩngeneire Ngai nĩ tondũ wa kũnyamũra nduĩke
muhunjia wanyu umuthi na nganyitwo geni ni Reverend wanyu Reverend Daniel uria aranjiri tukeheana kiugo giki muthenya wa umuthi ndaikara thi ndireciria andu a Ngai ngumera atia Ngai aranjira ngoro citu ni igurarite muno ngoro citu ni ciina maundu matiganite cikuanitie na aranjira ukawire andu akwa uhoro wa kumenyerera ngoro ciao na tumana kithomo gia kiroko na tukwaragia uhoro wa kwitira ngoro citu guarding our heart no kiria ngwira twarie mathaa maya ma miaraho ni how is your heart ngoro yaku ihana atia ira murigania waku ngoro yaku murie ngoro yaku ihana atia hallelujah ngoro yaku ihana atia how is your heart spiritually Theine wa the yake rohore ngoro yaku itari atia Theine wa the yaku yohonokio ri ngoro yaku ihana atia ni maciaro mariku namo kana ngeruta ni weiro ri kuganaga theine wa honokio waku ni ciugo ire kurutaga theine wa muturire waku wa kiroho ni miario ire kuaragia theine wa muturire waku wa kiroho iria muciari mwana mutumia muthuri arakurora na akona wohetwo gitambaya kia guild akona wikirite gafuti ka BCMF akona wikirite ngueria ya youth fellowship akona wikirite ngueria ya Christian education iria mundu arakuona wethaite muno ta gikundi kia evangelism agethie thutha waku ahene karugano gaku ri ni ciugo ire kwangiheana cikwegie ngoro yaku ihana atia hallelujah ngoro yakwa na yaku ri cihana atia twana kwario ni mahinda ngoro citu wapendwa igatihio ngoro citu wapendwa ikagerio ugakora theine wa kamboni na muri andu makiria 10 na mundu umwe karoka ngoma gakamukira takare gokeire mundu gwitwo Judas Iscariota gakamwira twendie Kristo thendi 30 agagukira mundu umwe theine wa kamboni yaku gakamwira tuiye mbia cia kamboni tutonge tutanakura hallelujah muthenya roho yogoci no ngoro yaku no irogame na yugi atiriri ndioe undoge ni mukonyirithia andu a Ngai ngocage Jesu hende ciothe ndioe undoge njoyogwo nanie ngocage Jesu hende ciothe twainarege ndioe undoge njoyogwo ngocage Jesu hende ciothe ndioe undoge nanie njoyogwo ngocage Jesu hende ciothe no hotekio tweke mundu ucio remeraga ati nie ndioe na ndikamenya undu ungi tiga tuo kugocaga Ngai matuko mothe ma muoyo wakwa iria makwira tukehie iria makwira tukamenaniririe iria makwira tugacukane iria makwira tukamenerere mundu fulani ngoro yaku ikarauka na ikauga ati nie ndioe undu ungi no ni njoe undu umwe ngocage Jesu theine wa ngoro yakwa hallelujah nitwakinyire hindi wapendwa andu matura tuthie mwena wa irathiro tukarora na mwena wa irathiro matura mwena wa ithuiro tugathie mwena wa ithuiro no muthenya wa umuthi ni ngwenda kwareria ngoro ya mundu umwe ekwira mwathani atiriri ona mathina moka ona bara cioka ni nguturira Jesu na ngoro yakwa igukurerio sawa hallelujah ona ingiaga maundu maige maria mendetwo ni andu ona ingiaga utonga muingi
ndina Jesu ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndina Jesu ndĩ sawa. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 na mũraini wa 33 atĩrĩrĩ, Mathayo ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake mwene na macio mangĩ mothe nĩngamuongerera. Ndĩrarĩria ngoro ya mũndũ ũmwe wathĩka atĩrĩrĩ, nĩ kaba kũmatha ũthiũ wa Ngai mbere na kũmenyagĩrĩra ngoro yaku, macio mangĩ mothe nĩũkongererwo. Hallelujah, amen. Nĩtũkongererwo ũtonga wa Ngai twamatha Ngai mbere. Hallelujah. Mũciĩ waku nĩũkwagĩra wamatha Ngai mbere. Ngoro yaku rĩ tari atĩa hĩndĩ ya ruo rĩakinya. Hallelujah. Nĩ kũrĩ na mũkristiano ĩrĩa mbara ciamũkĩrĩra, ĩrĩa moritũ mamũkĩrĩra, ĩrĩa andũ mamũmena, ngoro yake nĩinamaga. But I have come to encourage a soul, ona mangĩgagũkĩrĩra, ona mangĩgakwarĩrĩria, thondekaga ngoro yaku nĩ gĩtũũro kĩa Ngai. Hallelujah. Ĩra mũriganio waku, mũrigania wakwa, ngoro yaku ĩtari atĩa rĩrĩa thĩna wa gũkorereria. Hallelujah. Ngekĩra mũtumia gwa gĩcũhĩ, mũhunjia njĩrire njuge atĩrĩrĩ, Reverend wa kũrĩa Karatina, nĩ ũrĩmwendaga hĩndĩ ya ruo na hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya wagi. Hallelujah. Aikona mũtumia wakwa rĩ wĩna nyama na mwĩrĩ rĩ, what about my God? Nĩ ndĩmwendaga hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ya kĩeha, hĩndĩ ya kũrumwo na hĩndĩ ya kũnyũrũrio. Hallelujah. Nake Baritimaya akĩmenyerera ngoro yake wega na agĩcothereria akĩona ndaciarĩte kuona na maitho makwa mationaga, no hena Jesu ũrahĩtũka. Andũ maranjĩra atĩrĩrĩ ndikamwĩte, but one thing he understood, atĩ ngoro yake nĩekũmĩthakaria na akĩmwĩta rĩa mbere, Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Hallelujah. Makĩmwĩra kira, makĩmwĩra tumia kanua, makĩmwĩra we kĩrimũ, makĩmwĩra we ndũhotaga ũndũ, makĩmwĩra ndwathomire, makĩmwĩra nĩ hĩndĩ ũrahonokire, ũngĩtwĩra atĩa? But he cried to Jesus, Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Hallelujah. Makĩmũnyũrũria, makĩmũkiria, no ngoro yake nĩ yarĩ thaka. Uga gũthakara, ngoro yake nĩ yarĩ thaka. Nake Jesu akĩmũigua na akĩmera, no ũcio ũranjĩta mũndeherei, mũndeherei. Hena mwendwa wako thĩinĩ wa Kristo areta Jesu o mũthenya, arataku magakũnyũrũria, magakũmenereria. Jesu arakũria atĩrĩrĩ, ũkwenda gwĩkĩre atĩa? Hallelujah. Hallelujah. Jekogone dua mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Kwahoteka nĩũnyamarĩkĩte mahinda maigana atĩa, kwahoteka makũrũithĩtie bara kahinda kanene, but ask yourself, how is my heart? Mũtumia wetagwo Hana akĩnyũrũrio nĩ mũirũwe Penina nĩ kwaga mwana, na mũtumia ũyũ nĩ athomete maandĩko macio twathomerwo ma Proverbs chapter 4 verse 23 to 27, na nĩ akoretwo amenya atĩrĩrĩ atĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, menyagĩrĩra ngoro yaku. Na Hana akĩmenya thiri, ndegũcokeria Penina, ndekũmũthira kwa andũ ago, ndekũmũthira kwa arĩa mathiaga na mĩtĩ, no akĩra ngoro yakwa, horera horera harĩ Jesu, horera horera harĩ Jesu, horera horera harĩ Jesu, horera horera harĩ Jesu. Akĩhoreria ngoro yake
Jesu akira ngoro yaku na wanyurorio ri horera harĩ Jesu ona wamenererio ri ngoro yaku horera harĩ Jesu ona makwira kawira gaku no kanini ri ngoro yaku horera harĩ Jesu. Hallelujah. Ndemuhe karũgano andũ a Ngai kana kagerekano kanini tareu maye boera da haha ri angethi hari uguo mutawa Thika na akore mutumia wendagia thoko na mutumia utari muhonoku na mutumia uyu muhonoku mayenda athi kinyange na kuguru mutumia ucio ambie kumuruma na kerda aje kumuruma. Ndemuria kiuria gatagati ka erda na mutumia ucio no ngihota bara ya iru ali ya andũ a Ngai no ngihota bara yo ni mutumia ucio ngi negua koguo hindi ĩrĩa mutumia uyu muhonoku mayenda ngira ngoro yakwa horera nĩnjũĩ no wikia ngundi but I know nĩnjũĩ mũngũria muoyo. Hallelujah. Nĩnjũĩ no ngũrume mũno but there is only one thing I know atĩ mũngũria muoyo nĩ tondũ wa kĩ kũmenyerera ngoro yakwa. Hallelujah. Wathanya roho ya ũgoci. Maybe I'm talking to people matare matihio ngoro na nakoro handu ngarigo kana nĩ kuruma na ngurumana elders kana nĩ kuo ngũmena ndĩ mũthigari wa GSU rec no ngera Ngai ndeithia tu ngoro yaku ehorere tondũ nĩma nĩ njũĩ Ngai ma nĩ njũĩ mũngũria muoyo. Hallelujah. Na igana mangĩmwa guo mũthĩ thĩinĩ wa Thika PCA na igana mangĩra ngoro ciao horera mũkũmbie muoyo. Hallelujah. Hani angĩ mahũragwo bara magathi makerũĩrĩra hari angĩ mathiaga makanyũrũrio magathi kwĩnyũrũrĩria. But I want to speak to that soul ĩrĩa kuga atĩrĩrĩ areno ti yakwa ĩ yaku Mwathani thũ ciakwa imenyage wĩ Ngai wĩ muoyo ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe n'ũhotani ti mathaita bara-inĩ ya tũine rĩngĩ bara ĩno ti yakwa nĩ yaku Mwathani thũ ciakwa imenyage wĩ Ngai wĩ muoyo ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe naguo ũhotani ti mathaita bara-inĩ ya Jehova. Daudi akĩrora akĩona hena mũthuri ũgwĩtwo Saũlũ na nĩ mũthamaki wa Isiraeli na ndingĩmũũkĩrĩra no kũũragwo ingĩũragwo na Daudi nĩ aitire maguta nĩ Ngai atuĩke mũthamaki no hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ amũiguĩrire wĩiru Daudi akĩra ngoro yake horere nĩ njũĩ mũngũri emwe. Hallelujah. Daudi akiuga as far as I live ikahũra kana kũũraga mũndũ Ngai aitairie maguta. Hallelujah. Augire ũguo nĩkĩ tondũ nĩahotire kũmenyerera ngoro yake. Hallelujah. Rĩrĩa waga kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ na gĩa kwĩhumba rĩ rĩrĩa magũkerera mũno rĩ be asking yourself this question: how is your heart? Hallelujah. Makwĩraga ndũĩ kwĩhumba wĩkĩraga nguo from Sunday to Sunday no makwarĩrĩria mũno but the question is how is your heart? Hallelujah. Hena ngoro ya mũndũ wĩ hau wĩra wao nĩ wa kũnyarira andũ arĩa angĩ guo maandĩko maratwĩra atĩ thũra mĩario na kanua gakwarĩte tũtarĩ na kũrĩa irĩ. Hena mũndũ tũrĩte hau kanua gaku no kwaria maũndũ matarĩ na ũthingu. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ your days are numbered. Come to Jesus that he may rescue you and your generation to come. Roho arĩ na maithoria kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte kũmwĩhoka Roho akĩrie kwambata njũthĩrĩrie kabirũ gagĩthi mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akĩrie kwambata
ciagĩte kũmwĩhoka Roho akirie kwambata na niĩ tũthĩrĩrie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akirie kwambata. In this life, we shall come across different people with different evils and behaviors. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra-rĩ, nĩtũrĩcemanagia na andũ mena maũndũ matiganĩte ma wagathoni na wa ngoro citarĩ na ũngai thĩinĩ wao. No kiuge nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwaikarania na andũ acio-rĩ, how is your heart? Hallelujah. Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, mũcera na mũkũndũ akũndũkaga o take. But I want to urge you, brethren, kaya akũndũ acio matangĩcera nawe mahonoke na mende Jesu. Hallelujah. Na makainaga rĩmwe makauga atĩrĩrĩ, nĩtũgũkũgoca we Jesu Jesu gatũrũmekaga Jesu thakame yaku ĩtheragia mĩya ndakũgoca Jesu mwathani. And because of this, you must ask yourself this question. After being stoned by your enemies, how is your heart? Nĩ tondũ wa kũmenya ũguo-rĩ, rĩrĩa wahũrwo na mahiga nĩ andũ na thũ ciaku cia gũũkĩrĩra-rĩ, ũragia ngoro yaku o mũthenya, we ngoro yaku ũtariĩ atĩa? Wona makwĩra wĩ mũrogi-rĩ, ũragia ngoro yaku, we ngoro yaku ugaga atĩa? We wĩ ũ thĩinĩ wa Mwathani? Hallelujah. Makwĩigĩrĩra igenyo-rĩ, makwĩra wĩ mũndũ hatarĩ-rĩ, ũragia ngoro yaku, we nawe-rĩ ũtariĩ atĩa ngoro yakwa? Hallelujah. Mũthenya no heo goci, mũthenya tũkũina biũ. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Wona wambĩrĩria biacara na wamĩhinga-rĩ, ũragia ngoro yaku, we ngoro yaku ũhana atĩa? Hallelujah. Wona wambĩrĩria biacara magũtũmĩra kanjũ ĩhinge biacara ĩyo, wainũka mũciĩ-rĩ, nĩ ũragia ngoro yaku, how is you, my heart in Christ? Hallelujah. Mera mũtumia waku ũkoragwo hana no tariĩ na tiguo ũkoragwo. Wainũka mũciĩ mũtumia kũhũra mbara, mũthuri akũhũra mbara, nĩ ũikaraga handũ ũkoria ngoro yaku, my heart, how is you in Christ? Mũcukanie wĩra-inĩ gũthũkia ngoro cia andũ arĩa mendete Mwathani. Hallelujah. No makĩria ma marĩa mangĩ mothe, menyagĩrĩrai ngoro cia andũ a Mwathani. Hallelujah. Makĩria ma kũmenyera bamĩrĩ cianyu, wĩraga andũ a kĩroko atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ njũĩ mwĩna mĩciĩ ya kũrangĩra, nĩ njũĩ mwĩna marĩtwa ma kũrangĩra, nĩ njũĩ mwĩna mawĩra ma kũrangĩra, nĩ njũĩ mwĩna taito cia kũrangĩra, nĩ njũĩ mwĩna kanitha wa kũrangĩra, mwĩna thimu ya kũrangĩra. No makĩria ma maũndũ macio mothe, menyagĩrĩrai ngoro cianyu. Hallelujah. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Niĩ kĩna mũndũ ũmwe akuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ, ona ndathĩnio thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ona mandunya ũtonga wakwa njethete makĩria ma mĩaka mĩingĩ, ona mũciĩ wakwa maharagania, ona mahe marĩtwa matarĩ makwa, ngoro yakwa na Ngai ĩna ndũgũ na mũmĩũmbi. Hallelujah.
We are having a weak church. We are having a weak vessels in the kingdom of God. We are having a broken-hearted Christians. We are having a broken-hearted members of the sanctuary. Hallelujah. Orato muodo tu done motugateri. Odio kaonia gorosia dora moria kanithaine. No orakinya murango-ine wa nyumba ciao. Ngoro yaku nĩ yainamire. Ngoro yaku ĩna ũcuke. Ngoro yaku ĩna mathĩna. Ũkoragia Ngai atĩrĩrĩ, what will I tell them? And my heart is broken. But I've come to remind you, brethren. Ndio mwanake munini no tuyo kaundu kamwe tu. Ni wega kumenyagirira ngoro yako. Hallelujah. Kuna wakati mke wangu alikati na akasema kitu moja. Atenye njoe ngoro yako anedi tu hanini. We ndio ngoro yake ni tu hanini. No mundu muthuri wako angemena. Hallelujah. Ocio ni wewe na thina. Muthanya roho yogoci. Ni njoe muthuri wako ni ari ngoro njega. Ati ungikona muthuri wakwa mundu ataramwariria ucio no thamaki wa andu. Hallelujah. Gutikige na mundu ugutira wira muthenya wa umuthi ati ng'ania ithe wa Kamau ungiona mundu aramumena ucio niwe wina thina tondu njwe ngoro ithe wa Kamau ni theru na ni nangire. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. Hallelujah. Pia Bwana Yesu makofi mazuri. They are kurekia ndo mwathani. They are kurekia because of our time. The second reading, Ephesians 4, verse 29 and 31. It answers it all. When they use a corrupt mouth, I will use my mouth to bless them. Hallelujah. Maothera lore mero wa konuma. Nite hudhaga lore mero wa kumaradhima. Hallelujah. Gaina kakira Ifrahimu aterere. Ariothe magakoruma nega maruma. Ariothe magakuradhima nega maradhima. No derire Ifrahimu aterere. Aria magakoruma kamaruma. Hallelujah. Amen. Amuri aterere. Aria magakoruma okamaradhimaga. Hallelujah. Where you rumeto ne mwana waku. Another shakirathimo gyaku. Magakonyororia mono. Magagweta thikite na fata. Wana magwe kogware. Never pay bad with bad. Hallelujah. Iraga ngoro yaku ihoragire kuri mwathani. Wona makoruma marathimage. Hallelujah. Wona magucuka mathenagire kuri mwathani. Wona magukira iraga ngoro yaku ihoragire kuri mwathani. Hallelujah. Hallelujah. When they offend the Holy Spirit by their behaviors and character, I will guard my character because I have a legacy to live. Hallelujah. Wona manyororia roho mutheru na mamucuka na mamwagithia kiene nie na mucio wakwa nguga hamwe na ta Joshua ati I and my family we shall serve the Lord all the days of our life. Hallelujah. All the days of our life. Wapendwa agikoro tondu waku ri ikaga o tondu wa wacira nega keguneka ndathie kwi baba wakwa matuini wona makonyororia ri iraga Ngai I have a legacy to live and I have a name to protect. Hallelujah. I have a legacy to live and I have a name to protect. There are many people who are looking unto me. Hallelujah. Yes, I have a legacy to make. When they become bitter towards me, I will not pay back with bitterness. I will be good. Niaigana mthenya wa umuthi magetuika ega ona hindi ya ruo magetuika ega magithondeka ngoro ciao ona hindi ya kiriro magithondeka ngoro ciao ona hindi ya kunyamarika merage tho ciao nie ndigugukirira. I have a God in heaven. Hallelujah. Ima ngoro yakwa one kana ni hari undu muru
nigetha ngĩane ta nyũngũ guoko-inĩ gwa mũmĩũmbi ũmomore mwako wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre himba ngoro yakwa wone kana nĩ harĩ ũndũ mũũru nigetha ngĩane ta nyũngũ moko-inĩ ma mũnyũmbi ũmomore mwako wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre. Developing a heart for God. How can you develop a heart for God? Number one, developing a heart for God. Point number one, choose to rejoice and to receive Christ as Savior and Lord in your life. Hallelujah. Hallelujah. Ũngĩũmbĩrwo ngoro ya Ngai atĩa? Wa mbere gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke mũhonokia na mũrĩithia wa ngoro yaku. Hallelujah. No ũkorwo wĩ hau na ndũhonokete mũrata wakwa. No ũkorwo wĩ hau na nĩ ũmĩtie ngoro yaku mũrata wakwa. No ũkorwo wĩ hau kiugo nĩ wĩiguaga ũcande mũtungatĩri agoka, evangelist agoka, eroda agoka, deacon agoka, deaconess agoka, atongoria ikundi magoka, no ngoro yaku no nyũmũ. The point number one, to develop a heart for God, to receive Christ as Lord and Savior of your life. Ũkorwo wĩ hau na ndũhonokete mũrata wakwa, lift up your hand tũhoe nawe na our elders ũhonokio mũthĩ. Ũkorwo wĩ hau tu, no ũkorwo wĩ hau wewe kwa kuna igũra kondo honokete, no wende kũhonoka mũthĩ. No ũkorwo wĩ hau, no ũkorwo wĩ hatia kũmia ngoro yakwa, igua mũgambo wa Jesũ komie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Nawe waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, tũine thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Angĩkorwo ndũhonokete nĩ wetigĩra andũ aya me mbere yaku, twacoka first rĩ ũkakwĩra ndomere kuma ũmũthĩ nĩngwenda kũhonoka na Ngai ateithie ngoro yakwa ĩmumbũrage ta mũhonokia na mũrĩithia wa ngoro yakwa. Point number 2, be prayerful. Korwo mũndũ ũmwe mũhoi nĩgetha ngoro yaku na ya Jesũ igakoragwo ciĩ ndũgu. And you can find that in the book of 1 Thessalonians chapter 5 and verse 17. Hallelujah. Koragwo mũndũ mũhoi ĩrĩa warumwo na wanyororio rĩ, ĩrĩa ngoro yaku yatihangio rĩ, thiaga magomano keraga Ngai, ona ndarumwo, ona ndacambio, ndĩthiaga maru-inĩ makwa Ngai ndagũthaitha ũthondeke mũciĩ wa ngoro yakwa. Hallelujah. Kũrĩ aingĩ mathiaga makeyũrĩria, but for you, be a prayerful woman, be a prayerful man, be a prayerful youth, be a committed servant by prayer and supplication. Hallelujah. Hallelujah. Number 3, always read the word of God. Thomaga maandĩko ma Ngai, thomaga maandĩko ma Ngai, nĩgetha wona wa hetũkĩra mageire macio mothe rĩ, wona wathiĩ inyuĩ secret praise, ũkoria ngoro yakwa we ũtari atĩa. Wona wathoma maandĩko, ũkona ũtugi na wĩhokeku wa Ngai. Hallelujah. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene, nĩgũtũra
kĩrĩkanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranagie nawe ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũri wa Juda ndakonengera ngoro yakwa owe wiki ĩra ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. You can find that in the book of 2 Timothy, chapter 3, verse 16 and 17. 2 Timothy 3, verse 16 and 17. And now, Romans 15 and verse 4. And then number 4, by worship and praising your Maker. Hallelujah. By praising and worship your Maker. Paul na Sila maigokorokoroi-inĩ nĩ kũhunjia Jesu. Makero inyuĩ rĩu mũtikũhunjia Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo. Makĩhingĩrwo thĩinĩ wa njera matikarĩrĩrie Jesu. Maandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ atĩ ngoro ya Paul na Sila nĩ arĩ ngoro theru, nĩ arĩ ngoro hehenjeku, nĩ arĩ ngoro nyendi Ngai, nĩ arĩ ngoro yendete Mwathani, nao makĩmũgoca na makĩmũthaitha. Nayo mĩrango ya njera ĩkĩhingũka. Hallelujah. Rĩrĩa wagoca Ngai, rĩrĩa wathaitha Ngai, nĩ kwĩna mĩrango ya njera ĩtuĩkaga. Kũrĩa thũ ciaku cigũikĩrĩirie mĩhingo, wona wamatha Ngai, mĩrango ĩkahingũka. Hallelujah. Walisema ya kwamba utafaulu ukimsifu Yesu, minyororo yote inavunjika. Hallelujah. Come on, fanya hivi wapendwa. Ekayo thĩinĩ wa Mwathani magwĩkĩrĩire ihingo cia mũtũrĩre, magĩgwĩkĩrĩra ihingo cia gũtherema, magĩgwĩkĩrĩra ihingo cia gũthiĩ na mbere, makiuga ng'ania mwana wa ng'ania ndagathoma na gaikara wega. But when you worship your God, minyororo nĩ ĩtuĩkaga ĩkaga ũguo, ĩgatuangĩka thĩinĩ wa Yesu Kristo, ũkomera wĩ mũhotani. Clap to your Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ona wagoca Jesu, minyororo yaku yothe ĩgatuangĩka. Hallelujah. Ũtarĩ na thayũ, Ngai akarehe thayũ. Ũtarĩ na wendo, Ngai akarehe wendo. Ũtarĩ na ũtugi, ũgatuĩka wa gũtugana. Ũtarĩ wa kwendana, ũgatuĩka wa kwendanaga. Hallelujah. Ũtarĩ na kĩo, ũgatuĩka wa kĩo. Makoranagia atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrathimwo andũ morie ũyũ nowe na nĩtake agatiwe na nĩtake tumũrakanwo mbere nĩwe nĩrarutirwo nguo ya thĩna nĩ ũkũrathimwo andũ morie ũyũ nowe na nĩtake agatiwe na nĩtake tumũrakanwo mbere nĩwe nĩrarutirwo nguo ya thĩna. Hallelujah. Nĩ ũkũhumbwo nguo ya ũtoria, nĩ ũkũhumbwo nguo ya ũtoria. Mĩaka yaku ũgirĩka nĩ mĩthiru rĩu, wona ngoro yaku yathira. Mĩaka yaku ya gũthaika nĩ mĩthiru, wona ngoro yaku yagĩra. Mĩaka yaku ya kũgirĩka nĩ mĩthiru, wona ngoro yaku yagĩra. Hallelujah. Maroragia atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ wa Sila kana tiwe? Nayo kamera atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ. Hallelujah. Ndĩrathiaga na magũrũ, rĩu ndĩretwara. Hallelujah. Ndĩretagwo Bashara, ndĩna mũtumia rĩu. Hallelujah. Hallelujah. Ai koe mũrathimĩra Jesũ arogocwo. Hallelujah. Nĩrohe ũgoci. And the last point, ndikariganĩrwo. Number 5. Uga namba ithano. Nduge namba ithano. Hau niho tũmagĩra mũno andũ a thiritũ ya ũpresbiteri. Namba ithano. Always fellowship with other believers. In the book of Acts 2, verse 42 to 47.
Acts 2:42-47. Always fellowship with other believers. Kwena ushirika wa die megwitaga atia wona kwena ushirika urathio handu mundu wa Ngai hanyukaga muno makeria guthie in the fellowship of other believers. How no ngoro yaku irihonerio. Hallelujah. Ko wira-ini uturaga ri toko marauga ubutwo toko marauga uti undu ureka mwega no wathie thiini wa fellowship ya kanitha ngoro yaku igakihona ngoro yaku ikaigua wega ngoro yaku ikagĩa na thayu muciĩ waku ugathondekwo wona ugicoka na muciĩ uguaga rwĩmbo rwa ruhotani nĩ rwa mwena wakwa. Hallelujah. Thiaga fellowship na etĩkia arĩa angĩ. Hallelujah. Gũtirĩ mũndũ wĩiganagia andũ a Ngai ona niĩ ngĩhunjia hunjĩrie kũ mana kũmaugaga atĩrĩrĩ na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai kĩrĩa gĩtũmaga fellowship ciage kũrũma na ciage kũrũgama nĩ gũkorwo na ngoro ciũmagarĩte na gũitĩte ndainĩ. And the Bible says kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Haleluya. Hata nikiwa na imani ya kuvukisha milima kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Haleluya. Raise up your hand up. Na uwe kuma umuthi ndithiaga ushirika kuma umuthi geke na ruo ino ndibei na ruo ono tukumenya uguo etari kuma umuthi ndithiaga fellowship ngoro yaku ikahona na igaikara uria Ngai ekwenda. Number 6 and the last point, walk in the spirit. Walk in the spirit. Rimwe nĩ kũrĩ mbara ciũkaga andũ a Ngai, rimwe nĩ kũrĩ maũndũ matũkagĩra andũ a Ngai na tũkaremwo nĩ kũmenya the ground we are fighting in. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ andũ a Mwathani atĩ mbara tũrũaga nayo ti ya mwĩrĩ kana thakame no nĩ ya kũrũa na maroho marĩa marũaga na ithuĩ. Hallelujah. Wona mũndũ wa gũkĩrĩra rĩ tiga kũmũhũra na mbara ya kĩmwĩrĩ no ũrĩhotekaga. Hallelujah. No ũrĩhotekaga no wona warũa kĩroho Jesu Kristo nĩ arĩhotanagĩra ngoro yaku ũkaumagĩra wĩ mũhotani. In the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Tũrũgamei tũhoe. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. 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 Nĩngũtũũra menyereire irĩkanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra nĩguo Jesu tũikaranagie. Tige ngoro yakwa ũrĩa wendaga ikare Mwathani. Tige ngoro yakwa wendo wa ngoro yakwa. Tige ngoro yakwa ũrĩa mũthamaki wega ũkĩenda. Nduĩke mũndũ wa kwendana. Nduĩke mũndũ wa ũthingu. Nduĩke mũndũ ũkwendana. Nduĩke mũndũ wa kũhoya kaingĩ ma. Nduĩke mũndũ mũtheru nĩwe Mwathani. Nduĩke mũndũ mwega. Nduĩke mũndũ mwagĩrĩru mbere ya maitho maku Jehova. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na mĩaraho mĩega. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra gũtũũra menyeka nĩcio ciaku Mwathani. Ngoro yakwa
yo mwire ngoro yaku emenyererwo niwe mwathani thie mbere yake yo mwire menyerera ngoro yakwa Ngai thie mbere yake yo mwire menyerera ngoro yakwa mwathani menyerera gituro kiria turaga thiini wa thie mbere yake yo mwire ngoro yakwa menyererwo niwe mwathani rababoze kitarabaganda rabashenda rakatori barobere bezekitarabaganda rekaprados katarabaganda tunga moyo wangu Bwana tunga moyo wangu Bwana tunga moyo wangu Bwana hata wakati wa dhiki hata wakati wa machozi hata wakati wa vita hata wakati wa kilio hata wakati wa kilio hata wakati wa mapato tunga moyo wangu Bwana preserve my heart oh God preserve my heart oh God menyagerera ngoro yakwa mwathani erera ngoro yaku erakija menyerere ngoro yaku amenyerere gituro kiwa ikaraga thiini wa Yesu Kristo turaga muoyo eraka menyerera ngoro yakwa menyerera ngoro yakwa mwathani menyerera ngoro yakwa mwathani menyerera ngoro yakwa mwathani ngoro yakwa ni gukoinira mwathani ona hindi ya kiriro muthamaki mwega menyerera ngoro citu Jehova Ngai ona hindi ya maithori menyerera ngoro citu Jehova Ngai ona methingi ya mĩciĩ yatingithio yathingithio mwathani menyagĩrĩra ngoro citu we ũtũraga muoyo ona bũrũri witũ wathingithio Jehova Ngai ona kĩrĩro kĩa ndungata ciaku gĩakinya matu-inĩ mũthamaki mwega menyagĩrĩra ngoro citu Jehova Ngai ona ikonomi ya Kenya yathingithio mwathani ona bara cioka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ona thĩinĩ wa matũũra maitũ ona thĩinĩ wa kanitha waku ona thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo menyagĩrĩra ngoro citũ tũtikanathiaga na mĩthiĩre arĩa matakinyanĩrĩire Jehova teithagia ngoro citũ Jehova Ngai gũkwĩhokaga we wika tũro gitũ kĩrũmu guo twahoya Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ mũmemba wothe wa PCA Thika Township Jehova Ngai gũtũraga muoyo ndahoera ngoro ciao itũrage gwaku na gĩkeno mwathani ndahoera ngoro ciao ikũmathage ũtukũ na mũthenya mwathani ndahoera ngoro ciao cirũngarĩrĩre na gwaku mũthamaki mwega reke matambũrũkage kũrĩa kwĩ maguta mega ma ũthingu waku mwene reke matambũrũkage kũrĩa kwĩ nyeki nduru kũrĩ maĩ ma ũhurũko reke ngoro ciao mwathani cia matha ũthiũ waku igakuona Jehova Ngai ngoro ciao ciatihio ũkaga mũthamaki mĩgoga ciĩtuma thĩinĩ wa Kristo Jesu mĩciĩ yao yagurararĩ tigaragia ngoro ciao ciĩna gĩkeno thũ ciao ciamokererarĩ tigaragia ngoro ciao ciĩna gĩkeno rĩrĩa thũ ciao ciamokerera ciamauna thimo ciameta andũ megũtorio tigagia ngoro cia andũ aya ciĩna gĩkeno kũu nĩkuo itũũro cia wega citũũraga Jehova Ngai nĩtwarega gũgũkumia na gũkũgoca tũrĩ ngombo watesi wetu wamekuja kwetu wakati mwingi wakituambia tukuabudu tukiwa mateka ĩrĩa ngoro citũ itarĩ na thayũ itarĩ na gĩkeno itarĩ na ũrũmwe magatwĩra tũine nyĩmbo ciaku tũrĩ mateka but from today we declare tũtirĩ kũgocaga twĩ mateka ohorithia ngoro citũ Jehova Ngai kũrĩ mĩnyororo ya mũcukani ohora mĩciĩ itũ Jehova Ngai moko-inĩ ma ateti aitũ ohora mĩciĩ itũ Jehova Ngai kũrĩ acio amũku aitũ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoĩ kaĩ mũtoĩ Ngai witũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ
twashinaga tugitwara magongona majingo mbere yake tugikũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo twashinaga ire ũira arĩa matonyorora yamamenye atĩ wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo agethie kigongona-inĩ kia mwathani me moko maku na igũrũ mwendo wakwa thĩinĩ wa Kristo nake Hana agethie kigongona-inĩ kia mwathani ena ruo rũingĩ rwa ngoro na ciũria nyingĩ mbere ya mwathani nayo ndungata ya Ngai yamũrora ĩkĩona mĩromo yake ĩkĩinaina nayo ndungata ĩno ĩkĩmũria mũtumia ũyũ nĩkĩ gĩgũtũma ũke hekarũ-inĩ wĩ mũndũ mũrebi nake Hana akĩmwĩra ndungata yaku ya mũndũ wa nja niĩ ti njohi nyuĩte no ndĩ na kĩrĩro ndehete mbere ya Ngai nayo ndungata ya Ngai yarora Hana ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai ũcio ndungatagĩra arorora thĩna wa ngoro yaku ndakũhoera mwendo wakwa thĩinĩ wa Kristo Ngai ũcio ndungatagĩra arorora thĩna wa ngoro yaku arorora thĩna wa mũciĩ waku arorora thĩna wa ũtungata waku arorora thĩna wa mĩthiĩre yaku arorora thĩna waku wa mĩaka mĩingĩ arogũcokeria thayũ waku wa ngoro na wa meciria maku ũrothiaga na thayũ na ndũkanatĩre gũcokeria Ngai ngatho na Waisiraeli makiuma Misiri magĩkinya handũ magĩkua ngoro makĩona thũ ciao cimaumĩte thutha marora mbere yao makĩona iria nĩrĩo rĩrĩ na makĩũria Musa atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma tũrute kũrĩa tũratũũraga kaba tũngĩatũũra kuo tũthi kuo na tũkuĩre kuo nake Musa akĩmera atĩrĩrĩ nĩnjũĩ mathĩna manyu nake Misiri ũcio mũtũũraga muonaga mũtikamuona hĩndĩ ĩngĩ ndamũrathĩra mĩaraho ya ũmũthĩ Mũmisiri ũcio mũnyamarĩte mĩaka mĩingĩ mũtikamuona hĩndĩ ĩngĩ thũ cia kĩrathimo kĩu mũtũũraga muonaga mũtikamona hĩndĩ ĩngĩ maruo macio muonaga mĩciĩ-inĩ yanyu mũtikamona hĩndĩ ĩngĩ kwago kũu mũtũũraga mwagagwo mũtigakuona hĩndĩ ĩngĩ kũhũthio kũu mũtũũraga mũhũthagio mũtigakuona hĩndĩ ĩngĩ macio maithori mũtũũraga mũrĩraga thĩinĩ wa ũtungata mũtikanamarĩra hĩndĩ ĩngĩ. In the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Clap for your Jesus. It was such a powerful moment in the presence of God. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩega ũguo. I think no tũcokerie Ngai ngatho na kũmũhũrĩra makobi nĩ ũndũ wa gũtũhe moments njega ũguo. Na Mwathani amũrathime nĩ ũndũ wa gwathĩka. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa tithes and offerings na tũgũtongorio nĩ elder wa Alice Wachira. Mwathani agocwo twarathimwo tũgũcokeria Ngai ngatho ona makĩria nĩ ũndũ wa gũtũrathima na kiugo kĩu kĩnene ũguo, kiugo hihi itareciirĩtie ũhoro wakĩo na ti-itherũ Ngai nĩonete nĩ tũkũbatara kũgĩa na ngwatanĩro njega nake na erũhie na ahonie ngoro citũ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ me thĩinĩ wacio marĩa hihi magiragia to connect wega nake. Koguo ngacokia ngatho na nĩ ũndũ wa mũheani kiugo gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene ũguo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũgoca Ngai na indo citũ. Arĩa mena tithe no moke, ona arĩa mena mũhothi wa gũcokia ngatho moke, na Ngai nĩ agũtũrathima. Na rĩtwa ũguo maigua nĩ Alice Wachira na nĩ honokete na ngerirĩrio na niĩ kwerũhĩrio ngoro, kũhonerio ngoro yakwa hote gũconnect na Ngai. Ona ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa mtandao tũke tũhoe hamwe. Tũratĩa na tũkambararia rĩtwa rĩaku Ngai witũ, tũragũcokeria ngatho ithe wa kĩrĩkanĩro, ti-itherũ we wĩ Ngai mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, ona gũtirĩ kwagĩa na gũtikagĩa. Tũgacokia ngatho Mwathani tondũ nĩ wonete ngoro citũ, ũkona nĩ irwarĩte, na ũkona atĩ baba nĩ ikũbatara kũhonio, ona nĩguo ngwatanĩro gatagatĩ gaitũ nawe ĩtuĩke ya gũkinyanĩra. Nĩ twagĩkũhoya Ngai witũ na twagũthaitha wĩtĩkĩre kũhonia ngoro citũ, ona nĩguo thĩinĩ wacio Mwathani kumage maĩ mega, ona maĩ mena muoyo, ona maĩ ma gũtuĩka ma kũrathima andũ arĩa angĩ. Nĩ tũngĩhoya ithe wa kĩrĩkanĩro wĩtĩkĩrie gũcihonia, na warĩkia gũcihonia ũtũteithio na gũcigad, ona nĩguo ithe wa kĩrĩkanĩro methugunda na maũndũ marĩa makoretwo me thĩinĩ wamo Mwathani wacio Ngai witũ matigacoke thĩinĩ wacio. Gĩtũteithie gũcigandaga mahinda me mothe, ona nĩguo ngwatanĩro gatagatĩ gaitũ nawe ĩtuĩke ya gũkinyanĩra. Tũgĩcokagia ngatho na nĩ ũndũ wa mũheani wa kiugo ũcio wetĩkĩra kũhũthĩrwo nĩwe na njĩra nene. Ĩtĩkĩra kũmũrathima na ũrathime andũ a nyũmba yake yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona no tũgũcokia ngatho Ngai witũ, ona nĩ ũndũ wa ndungata ciaku aya maturĩtie ndu haha kĩgongona-inĩ marehete tithe ciao, ona angĩ Mwathani marehete mĩhothi yao ya gũgũcokeria ngatho, ona nĩ ũndũ wa maũndũ manene ũmekĩire. Matikwenda kũhana ta arĩa wekĩire maũndũ manene Mwathani, arĩa wahonirie arĩa marĩ 10, atĩ no ũmwe nowe waririkanire gũgũcokeria ngatho. Nĩ makwenda gũcokia ngatho Mwathani tondũ nĩ makũhoete, nĩ ũmonekeire, nĩ ũmahotanĩire ithe wa kĩrĩkanĩro, ona no ũmarathimĩte na njĩra itiganĩte. Ona tũgacokia ngatho Mwathani, ona nĩ andũ nĩ ndungata ciaku aya marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, arĩa mathĩkĩra uge waku, nĩ ũtwĩrĩte atĩ tũrehage tithe citũ thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona nĩguo nyũmba yaku ndĩkanage irio. Kĩrathime ici marehe Mwathani, ona ũrathime icio matigithania nacio, makĩria Ngai witũ no tũgũkũhoya ũthiĩ na mbere ũkĩrathimaga mawĩra maitũ marĩa matũheaga ũteithio witũ wa o mũthenya. Na tũgacokia ngatho tondũ ona arĩa marĩ arĩmi nĩ marathimĩte na mbura, na tũrenda gwĩtĩkia atĩ ũkũmarathima na mbura ya kĩrathimo. Ona indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku Ngai witũ, nĩ twahoya ũcitherithie na makĩria ũteithie wĩra ũrĩa igũthiĩ kũruta ũkorwo ũrathimĩtwo nĩwe. Okorwo nĩ wĩra wa gũtwarithia injili na mbere,
nĩ tũhoya Ngai witũ atĩ ũguo nĩ ũgwĩkĩka na wamonekera no mahotanire Ngai witũ ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera nakĩo kĩrathimo nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra na tũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũgwo Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Na ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta deacons arĩa marĩ on duty. Bwana, nimerudi tena Yesu, na kushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu, na kushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu, na kushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu, na kushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu, na kushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu, na kushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Kwambararia na tũgatĩa rĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ ona tũgagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ũtũhete matiganĩte, kũrĩ arĩa andĩke mwathani mawĩra, kũrĩ arĩa marĩ a biacara ona nĩ kũrĩ arĩa marĩ arĩmi. Tũgagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ wa mawĩra maya mothe tondũ no mo matũhotithagia kuona ũteithio witũ wa o mũthenya. Tũgahoya Ngai witũ marathime ona marĩa maroneka ta matagũthiĩ wega, nĩ tũĩ wĩna ũhoti Ngai witũ wa kũmariũkia ona nĩguo mahote gũikara wega, ona nĩguo mahote gũtũhe ũteithio witũ ona tuonage mbeca cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũgacokia ngatho ithe wa kĩrĩkanĩro na nĩ ũndũ wa mĩhothi ĩno yarehwo nĩ ndungata ciaku. Tũkahoya atĩ nĩ ũgũcirathima otĩ ona wĩra ũrĩa cigũthiĩ kũruta ũkorwo wĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe. Makĩria ona no tũkũririkana arĩa matanahota kũruta nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, makĩria ona no tũkũririkana arĩa matarĩ na mawĩra. Tũgagũthaitha wĩtĩkĩre kũhonia bũrũri witũ, ũhonia uchumi wa bũrũri witũ ona nĩguo maũndũ mothe mathiĩ wega mwathani. Na nĩ tũretĩkia ithe wa kĩrĩkanĩro atĩ nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũgũtũhoneria bũrũri witũ. Ona mbeca ici mwathani tũrahoya atĩ nĩ ikũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ igũtũmĩka ona gũtwarithia injiri na mbere. Ona tũgacokia ngatho mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ciaku aya deacons aya metĩkĩra kũhũthĩka tondũ mauma on duty, metĩkĩra gũkũrutĩra wĩra o ũrĩa kũrĩkanĩirwo. Kĩmarathime mwathani na ũririkane family ciao, marathime no meke wega. Na weka ũguo Ngai witũ ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera. Na tũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũgwo Jesũ Kristo mwathani witũ. Mũkũrũgama tũrĩkie na kĩrathimo wega. Mwathani tu Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rĩu na hingo. Amen. Nĩtuoka mũico wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Naomi Waithĩra, and more to that, Christ
ndina gikeno kia uhonokio na nganyiha muno ni kuheo kamweke gaka ni Ngai kuhe kamweke gaka ga gukorwo ngimutungata gucokia Bible verse 3 tuku invite praise and worship. Hallelujah. Niene joe te we Ngai no gotora urio Ngai doina ngagio